Bwana asifiwe. Enda mwamukira thiini wa channel ino ya Arahura Ngoro na Elder John Karemi. Like it, subscribe, put on the notification bell, share it and comment. Ndenda kuina rwimbo kuma buku ya Kuinira Ngai, nyimbo cia Kuinira Ngai, rwimbo number 181 na ruruthiaga to Itheru twi Murata tahana taregi Yesu nero ritwa riake nowe mutuhoeri kai uhoro ucio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesũ o mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ githĩ to tũmwĩre we arata aitũ arĩa agi rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene. Nĩma gũtirĩ mũrata ta Jesũ, na ũrata wake na mũndũ wa gũkũ thĩ ũkoragwo ũrĩ ũrata mũkinyanĩru, ndũhana ta wa mũndũ. Ũrata wa Jesũ nĩ wa ma na nĩ ũkinyanagĩra. Ũngĩenda kuona ndeto ĩno kana ũhoro wa rwĩmbo rũrũ no ũthiĩ thĩinĩ wa buku ya Johana 6 mũhari wa 37 na nĩ ũkuona ũhoro ũcio wega ho na ũtuĩke wa kũiganĩra. Ngai witũ akũrathime.